Andũ akũrũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu mathiĩte na mbere na kũhinyĩrĩrĩka kuona kuma rĩrĩa mũtaratara wa kũheana kĩgĩna wambĩrĩirie matirĩ mamũkĩra mbeca icio. Teresia Wairimũ, mũtumia wa mĩaka 127 kuma itũra rĩa Mang'u, atarĩirie ũrĩa arorete gũthinĩkanio nĩ ng'aragu, akiuga ona thengia wa gũkorwo nĩeyandĩkithirie mũtaratara-inĩ ũyũ gũtirĩ mbeca arĩ atũmĩrwo. Tuthiaga twatwara ibandĩ tũkerwo nĩ ciathũkire, rĩu tũgagĩcokia ibandĩ tondũ tũtirĩ na mũndũ gũgĩtwarĩrĩria, tũgaikara ũguo. Ruo mbica na igĩthiĩ ithe itiathire tũkĩmenyeka kuo, rĩu rĩ twacokire kũrigĩra ha. Njeri Mĩring'ũ nake nĩ mũtumia wa mĩaka 93, akiuga akoretwo agĩcũganĩrio kuma wabici ĩmwe nginyagia ĩrĩa ĩngĩ, o kũrĩa atonya akaheo itũmi itiganĩte, iria nĩ hamwe na marĩtwa marĩa me gĩbandĩ-inĩ kwaga kũringana na marĩa marĩ mũtambo-inĩ wa kompyuta. Nĩ njikarĩte makĩria mĩaka 4 itarĩ ndona mbeca icio. Ndĩrathiaga Kamwangi ngatũmwo Thĩka, ngathi Thĩka, ngathi Gatũndũ, ngatũma Gatũndũ, ngatũmwo Kamwangi, heo kanyamũ kau na matirĩ mahe ũna ũmũthĩ ũyũ. Na kuona mbeca icio nĩcio ikoragwo iroretwo igũrũ, akũrũ aya makiuga korwo mahota gũciamũkĩra no imateithĩrĩrie hanene, kuona aingĩ ao matirĩ na hinya wa kwĩrutĩra wĩra. Rĩu tarĩ marigũ maya nĩ kũhoya ndĩrahoire, ndirĩ kinya mbembe, ndirĩ kinya mboco, ndirĩ, njikaire ũguo. Gũkĩrĩ ũguo, akũrũ aya maraikia rĩtana kũrĩ thirikari kũmarũmbũiya na gũtigĩrĩra nĩ mahota kwamũkĩra kĩgĩna gĩkĩ hatarĩ gũcerithĩrio, kuona nĩ gĩkombe gĩkoretwo gĩkĩnyuĩrwo nĩ akũrũ aingĩ. Thirikari ĩingĩrĩre ũhoro wa atumia akũrũ tondũ mĩaka yao nĩ mĩkinyu ya kũheo mbeca na matiheo mbia cia akũrũ, na rĩu mena mathĩna mao marĩ erĩ, no na maitũ nĩ mũkũrũ na nyina nĩ mũkũrũ, na rĩu nani nĩ tũikara nao, ni na ndikoragwo wĩra nani rĩu wĩra nĩ wakwa nĩ warũgamire. Aingĩ mũno nĩ makũmagwo, angĩ magekwo atĩa, no tũrie makamanyita wega na gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire na magatiga gũtinda makĩmatũma bengi akorwo nĩ maramenya mbeca ciao itirĩ gũkũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.